Nitendere na mugeni wito nigeda tukoro toge kimumenya makiria makiria na horo wegi ya utugata wake na no wa kwa kira kira kia tumire awe ati ona moka moru toke ya raja hova newega hakona go hari hari tu karibu sana mchungaji asante sana mwadhani ya rogo mugata ya agai yes mwadhani ya rogo so muno amen muno muno nidake na nigo kuona o nani nidake na muno ee na makiria nigo dhikuri yoginga jamu ine enigo kuligana kigo kiri ya uwe tuwara geria ee nige kuradhi magoro ya kwa muno ato na kutira makani ya neki ya kumeririe ya kumeririe niginya mudu atuika utahiko na guira gatiri tondu muthi ni mweri nyanya mweri wetatu na idatari nigo kwa kihige tu adu wadhe magigi soka na mushina gaini atu matukinye mwaka mugima rinu yego kiraga muadhani ati umuwezi kule mweli nyanya naba inyanya koe naba yake abiriri ya kieru nene muze nya watu mye International Women's Day amen natuwe na mutu mye hawa gai ita aja marirogo oso amen kakena muna ona nitu adu wadhe kutuwe mweka wa ukuona mutu mye heka udu watu ilete kaa mutu mye kondesi ya weleka haa tuwe nae kwari omuwezi nya toe no che tu la horo wa mutumia ati ikurukia mutumia oguo ite ikurukia ri na no gutwira amen ndia muthikiriria nitakugeithia muno muthikiriria wa kigoso fm twego kuna dukata ya ngai wa boi wa wanjehia yes na nigukenera ngai muno ni tondu we wageithika we muoyo kugwo uri na kihoto ga gucokeria ngai ngatho ngakugeithia we wike abu ngakugeithia we uruga magana nie ngakugeithia we baitora ona aciari akwa na muno muno na muthuri ona gukioru tha na ciana na aria othe tutugataga nao ngai ameke wega itugithi na mbere na horo wa kuruta wira to wira twiragwo ni ndugata ya ngai apostle William ati wira ni wa gai naguo maundu ma mangi nimo maitu niguo thank you gai akiamukira ugoci wothe wabeto kimenye Reverend Ann wa Kamau atanagioka kiabuni hari hari aumite waciarirwo ko ni ndaciarirwo Muranga county handu hetagwo Kavati Kajofu na nikuo ndarereirwo yes na nikuo ndakurire onginya nagia ngicoka ngigithoma ngithie nginya form 4 ndari kia form 4 ngithie college yes na ngiruta maundu megie maundu mega mame yako ni tondu kwina ngai ni tondu ngai ni amenyaga ni ngakoragwo ngiaka miako ya ngoro cia ndu ake na ngicoka ngithie kuria college wa thomera ki ndathomera uhoro wa gwako uhoro wa gucora uhoro wa ee itana soka uka udo mama ya mangi megi horo wa ngai to ngai arutanagia na mundu kundu kunene muno na ngicoka ngigithie Garissa kuria ndathiete nigetha nga nyitane kana nga join kanyitane na murai ma mundu twa ciara ino yake wetagwo Mwaniki na tugigeikania nake na kou ni gwatuikire gwa kirathimo kinene muno Garissa no Northern Province gwa Sumari ni tondu ni kuo kiambiriria kia utungata wakwa wathiete ki ukuruta wira ndathiete kuo nigetha ithenya riake oneka to ndarikia college ri na murwa maitu akiri kuo tucianirwo nake ri ni anjirite tondu ari mundu munene kou theini wa office ya surprise branch ate nonyo nebira na ngai ni mwega ni tondagi ikarire na ngieterera na ngiamba kwandikwo ndisa bonneti stavu ni kuga kunyiterera guo no uhate no utugute tumanetie kunene na ngai no ni mwega na ni mwihokeku ni tondu ngiuka gutiga wira tondathire ari retirement 2014 ndiatigire ndi hau ndari ni ndacokire kwandikwo ni thirikari na ni kwenda arutire makiria ma miaka mirongo ili nenana tondu kwina ngai matini ugo we thirikari umeruteire wira fiyo muno muno nigetha na ndarutagira thirikari ngirutagira thirikari ya iguru tondu Jesu augire ati ndaukire gutungatwo okire gutungata nigukenda gukira muthikiriria ati gutira makani haria ungikorwo uri na haria wanjirie na haria uri awere wari na uri ori ni tondu ngai ni agutware weru ni tondu ni andwarire weru weru wa fiyo wa Garissa nigetha ngonae na mwendwa wakwa kou aya na kwa mukuonana no kwa tukugira ciana no kwa ngwenda gukwira no kwa ngohonokera no kwa gutwirwo ni ngai muhunja no kwa gutwirwo mundu gutuga rwimbo riu kou ni weru no weru ni waumire kindu giki urona ni tuke ha ha family mundu no wira muraruta ah mundu to wira turakiruta mundu ona mundu akamaita maingi kuri ori gwa thirikari gwa kugotire yo na akaruta gwa kwa watu
Minister of Public Works. Ugikigwira mundu. Niye ngikigwira mundu. Na family kiajiriria. Na family kiajiriria. Hindi yo we muhonoku kana Nie da ikira ita muhonoku. Aha. Ni. Ukoko mwage samani na mwakira na kamuiste. Kamuiste ni otabire gwika. Ni akakomeria muthikiriria. Gukoro ni thini wa kamuiste gutingegiria ngai agagwita na acoke mutuike. No go to the card, got at all, do it, and more than now, with it on what to our mood. Monsieur, any more Berico, Manoa Gadisa. Monsieur Vito, I geriaco Garisa, Nawaka geridia, Teresia Nigere, Nanisia Narune, near Dragima, na Manawa Kerede, to Kugan Manawaka, Mona Berenoaka, ma, don't go to the Modo Gatakoyana, Moanaga Yatage Kohe, Nadu Shova Kerenigo. Da hau niho da menya neire na mwathani na ni nduta wiro cio maita maige kuria guothe ndathie ati ndagia na ndeo ya keri ni ndarwarire na ngeiba mwiri na mwiri ukeiba na mwiri ukeiba no ni ndira menya ndi na blood pressure na tugicemania na clinical officer ndagitari clinical officer ti wakora mirumira ma ndagitari maya mangi mathijanaga Daki onegeza muthikiria hote kunyita na tondu ari murata witu na tumite itura rimwe ari murata nginya wa muthuri wako ari akinjira wa boy we murwaru ngukena ngai muno toto se ari twarimwe we murwaru ngemura nie ndie murati andu arandura kinjamu ibiro cio ibite maithori ni uguka kuria General Hospital nigetha ugithimo na ngigithie ngigiatheka hinde yo ndane ya 20 weeks kana ciumia uri ago isi gitaragwo no itataraga ugwe na ciumia oyo most nuzu titire nuzu ne tiri cio tiri kwana ari nuzu tani meri na ugwe meri tatu na ngai ni mwega na ni mwihokeku ni ndagithire na ngikiandimitwo na ngikirwo ndikuinuka to blood pressure ari iguru muno na rucio ruru ngihitha ngiinuka ngicokio thibitari ndacoka riu kiriko bicokire mucio to ni agituwe aginjira ndurenda gukumenyithia thina uria winaguo tondu uraumenya ngimwe ni tondu murani andimite thibitari na ndiraigua ndikigiturwo ni handu kinjira riria riothe thakame yaku iri iguru guo no ukue kana mikia yaku irapche na koguo ri kadine yaku oka rucio ni tukandika ati riu uratura yani ati aoni risk kana uratura muturire ati riria riothe ungikua madagitari matingiurio na koguo ni kwagire na ihinda ngigicoka thibitari muthuri agikenjari akinjira ihi coka tui niĩ maundu ma mangi ni ngwikorwo ngikirora no uramaindi family yaku no ndirakimaindi family na ndirakimaindi akiuma mundu wina thina na ngithie na ngigikoma wambuire kengwire ndungata ndakoma riu hindi iyo ngacoka kuma wodi iyo thutha wa mĩeri mũgwanja na ti kuma wodi nginya kuma ũrĩrĩ ndathiaga kĩororo hau maũndũ mothe ndekagĩra o hau na blood pressure ndĩacokaga thĩ ti wega kuga ũguo mĩeri mũgwanja ndaikarire hau ndarereire mwana ũcio hau na ngĩiba ngakorwo ũrĩrĩ Jio neta tulie, neta anie na awe, witori anyiti thanie. No, jaragi yungo geze kaga na ageke na gamono. To do no god, dekele moibu mwodi. Asa. Na, gaini mwega na niwega utaranelia odosi wa vio ate gainu wako honie. Na kuhonie vio no tori orio mwohonu. Na munu wake kuhonie ginyagia, uhoro inewegi, goro. Akuhonie maudo inemode. Nechodo ni mwihokeku. Na dagi ikari ya uodi. Ngagithirehero kanyamukara mundu agithiagira bata na igukenera ngai ni tondu kwa ina madagitari manu bwegia muno ni hari ni nguririkana murata wakwa weta nyina wa Julia ni kwari na murata ngirua ciothe ni nurse na ni twenda ni ta tondu no na ndiendi kiumaga haha na ndiragiturwo no thakame ya thimu ndiracoka thi kugu muthenya umwe wa mithenya ni gwakinyire nda iyo itigaritie ni tuge takiumia kimwe guna nuthu ciumia igiri hau ndagitari wetwo Dr. Kiruhi agiuka na akiuga riu nituguterminate this pregnancy nigetha tuhonokie mwana kana tukihonokie nyina mucagure kindu kimwe na muthuri agitwo na nie ngicaina
na diga gisa ini ni mu enye beno na muthuri ni wa gugicaina nigetha jetekire di wa mbere digithijwo mudwe na blood pressure iguru muno guo ndungithijwo tondu thakame ikurugwo guo tari ya buri ya buri na ngai ni mwega tondu maugire hau ngeiguaga na maugire na githungu vitaminate this pregnancy ari mutumi okoretwe bedridden. We either save the mother or we save the baby. Not to the kwena gai matwine. Amen. Gai age tuaitu atodo nea kejo we ori otuweli la roshine na noto kwele tuanita bitha James. Ate gai nea kuyona gotira makania hari oge koro ore. Na gagra diage kuire. Makekeni induce. Uthesa kwa sidano ya ruo. Teiga na kuruta ila githesu wege. Alea moyo kwa neku gatea. Ukage ya ruo kuma kiriginya maguru. Na mwana age kiuma. Mwana make mutwara nasare. Inikiubetaine. Na niegegetiguari unetuwa getaidora nuo. Ludiedhi yeko na mwana. Na ake dagi ukare ya di. No nedira haka moiria. Nige dhakana. Ori omo ibu. Eee. Geta iso kire gekeheo dawa siya konyi ibora. Na nebega kuga ati. Inyuare mwerea dawa. Timotha nyawode. Inyuare mwerea dawa. Nade uwe tewiro shio. Hedegi. Ne ati. Danyu waga dawa siya kagere waga sosa ine. Ganyua dawa. Egenege. Ikomina keda. Inyuare mwe. Inkomeria ogwo. 19 ikomina keda dirika na agona imwe si hanaga yero ta maiki no ingi si ari si abururu ingi ni si aredi gacoka gathecio sidano ta ithathatu muthenya nigetha nyimbuke na riu hau niho ndinyuiro ria dawa na ndiguthecio niho ndathiriire nginya riu ngihana ni ndanyitwo ni mariria ndiokou na hau ndikaugaga muno na ndanyitwo ni mariria ndiamenyire no ngakorwo ni ndaigwa ta ngoriganirwo ni undu na kwina ngai matwini ni tondu ni ndathirwo ngo nginya ngikinya into coma na ngirigwo piyo owate igatagate ganda waisi na ni urwarire na gutire mundu ramenya ni uthigaine na thina ngitoro marathondeka o undu ria wa kweheria wiibo matirarora mariria wiibo no ni kwageire na odo wa ngai mundu mwakiuga reke tutestire testi cio the tumenye thina wokira ku riu ndagitese umwe ni akiugire ne ona malaria ndinamo na ni okay kuria kundu ta ngai cio ngigia malaria no ngia malaria moru fio to ni hairad kana ni weru na tondu wa ngai ni ngwenda kuga na ni ngutura njugaga ati ni ndakinyire handu hindi ndi ndokira ndikirwo hindi ndi akirwo miruke ni undu ugukimenya daguru muka ngikora jikiritwo ha he na mitungi tatu iria rajikira miruki na idetire na asira ngugite ita wa boi ngimuria tiriri wa boi meno ngita ochebet niki kurathi na mbere na kinjira wa boi thibitari yo the madagitori mothe maraire haha makigeria kuona kana ni ucoka moyo riu ona kwaria gwaku niki ama hindo kwari kindu thata inyoguo na hedo tukiaragia nake nie ni ngwenda kuga ngi gwathira ni taigwara marauga no ndirahota kunyita wega ni tondu ririmirukeiba wa mbui witu irukeiura kanua rayura kanua ri ni ndikanaga ngiigwa thauti haraigwa tiri itaindagitari tondu wa mbui ni ehirwo ringi na ngituika ni ndathie na ni ndathie riu ngucoka ningi nyume ndu-ini ucio ringi hane tari kundu kungi ndauma riu ndoka ngigikora ningi mitungi iria rioho na no marakihe riera na thutha ucio riu o makigeragia gukihe ndawa icio ndu kuu riri niguo ndaiguire mugambo ndenda kuga haria ngai anjitire njiraga andu ndi muhunjia na undu wa gwitwo na mugambo ni ngai na ingiina ngoina tondu wa mugambo ucio ndaiguire ingithie bururi wa nja ni tondu ngai aneka mau mothe anjirire ni tondu wa muthenya ucio na ni ndaiguire mugambo na ndaiguire na gutuguku na mugambo ucio augire atiriri nie ni nie ndoire haha kitanda-ini giki kia thibitari kuma ria wokire thibitari cigo cio ndiriganagirwo nicio ndoire haha na ndoka ngurie ni ukunjitikira muthuri guokaga akaingatwo madha madhira andu a thibitari mokaga magacenjania makaheana ripoti yaku wi haha emergency ward no nie ndie ndaingatwo haha na kiuria giakwa no kimwe ni ukunjitikira ngũhonokie
Rehu hadu haitana shoki yari. Moga bosi yogedi nabere waki ugatiriri. Ne gogo tuwa muhujia. Na ne gogo tuwa muini. Nito nore tukaka nyebo. Sia komereli yado. Na nye nega wotuwa la mafururi maja. Negeza odhioka uge. Nejowe kohono kia. Na nejowe. Gutoria na sigocio ciari kaguthira nie ni gukwira wega pio ni doririe mugambo cio atiri ngihugura to ndaigwa mugambo ndi yake ona mundu ndihujagia ku na ndire na kara hindi ndi yake ri nayo na ni nguririkana mugambo cio gucoki atiriri to ni mugambo wa ngai nie ndi ngai rewa ni ndamenya ni ngai ni nie ndi menyaga kuri urithi ya kuhujia ona tariu njukite guku kigoco nowe tu uramenyire na rafa agira ni nguka tondu ni wenjira na thutho cio ni nguga ni ndaumire uriri ndigitwire uriri ni wega mundu ni uguo kana no karakamirwo iria na ngathie ngatwarwo o uguo no twaragwo ni twaragwo na ngakona na mwana uri ungi na kana gaka ke haha kana gatire na thina yesawa gatire na thina na mwana umwe kono kari waro hau tu kana ni innocent no ri nyina riu nyina ni we wina thina no ndiciragia ni tondu ri ari othe kungikoko kwina rita na thini waku ona we ni njowe hiyo na kondu gutwe wira waku ugigakinya haho ri no tuike mundu othe no ende guthikiriria ndugata ngai wa mbui wa njihia kuri okuria ugereire na kogwo ni ndirikanaga wega ni ndaumire riu uriri iru nigetha ngimenyithie muthikiriria wa Kigoco FM hari ari ngukiumburira Jesu tondu waigwa ni ndi aigwa mugambo gito nginya wikinye riu ngukiumburake ni ndakiumire ngigithie ndinyitireire ndinyitiria thingo cia thibitari ngithie nginyagia 70 kuota na ngai agituma utiri mundu wanyonire nigetha njokithie ni ndakinya 70 kuota ndathiaga kwa nasi wetagwo Mrs. Muthama waturaga okaga kuhunja kanja wa mbui ngai ni akwendete no riri ngamera uguo ngithekaga no ndiriciria uhoro uriku uhoro ucio tondu ameciria mama u mundu iruta ingihono kana ndi murwaru nduike ningi ni ndateo ona taja bari roko cio tori aturagia andu na gati ina kwera ngai matiri oke iko ke ukere oho na no gigituraga tondu kwina ngai na ngai ni mwega ngithie ndinyitireire ndakinya hari ha Mrs. Muthama sister in charge wa maternity hindi iyo ngihinya ngengere ngiigua mugambo uria ringi uracaria Mrs. Muthama waki na niene nigakuhe moyo leke gure my sister ndugata ya ngai ngicoka ngicoka ninge ndio nyitereire ngicoka ni hanene na ngithie ngituri andu uriri na ngira ngai wakoro mugambo ucio urauma kuri we ri nie ni ndagwitikira na ni ndirikanaga o hau hau nie ndi ukura na sis maumire na Mrs. Muthama ikorwe na ungitwarwo karumu nie leke gwire ndugata ya ngai da hoyeirwo magethio ma hau ndi uria ndaruta wira mathanga ni mathiraga ndaigua gwa andu marathio matona ni ndathi na riu mamwathani igucanio riu ya mucukani riu ati uguo ni tate ngicoka ngicoka magikinjokia o uriri-ini ngigikara o uriri ongikinyua ndawa ndaikarie thibitari ta mweri mugima na nuthu ona kuma ndahona na gucoka ukamutumia wetagwo Jacinta na wa mwangi hari angikorwa ri ngai arokurathima niwe bari wa mbere rugukira ni ndahonoka na nikuririkana thiera andu andu ni maugire ai wa mbuyara turi thibitari nginya meciria maka maone kata mora neirwo no riu kuranirwo ku nikwe watuma njuke Kigoco ni tondu mundu riu uturite thibitari ukoga ni wahonoka kana uturite njera andu monaga totari raini no ni ngwenda kuga kungikinyaniriria na agaratia ni ugaga ugai ko ni kuguruka mugurukite ikondo ngoma iria cia muthamaki wa thamaki koguo undu ucio wa undu ucio werirwo hindi iyo ni tondu wa uguo ndiraugire Jesu ni mwathani noguo wandehe haha na njoke njuge unjitikirie njuge tu ti ngai maundu maria anjiriire hindi iyo tondu anjirie nie ndi ngai ni ngugutua muhunjia kuma ndauma wodi nginyagia muthenya wa umuthi ndiendaikara uguo
itegukorwo ngihunjia na ni ndirahunjiria miaka mingi muno miaka ta 41 kanitha wa PCA na ni ndimendete muno to ni mahuruteire kiho giki muno na atungatiri angi aingi na ma bishop na dana rero muno kiroho ni ngwenda kuga ni ndugata ya ngai mam wa iri munafi ni tondu ona kana ni oi kana ndoi ni dana rumirira ndio haraihu kuma riri ari Uhuru Park ndugata cia ngai ni dana thie ta Furaha Worship Center Ranchawa na ngarereka ito ni wega uko kimatha ngai ni dana thie kwa bishop muthe ni hindi ya conference dana thie gukorwo ni ndamatha ngai na riu no ninge no ndirakimatha ngai guku kigoco nginya ngoka gwa Tabitha James nginya janithia na inywe tari wo ria muhingurire tondu ni wega guikara ukimathaga ngai nigetha uture ukuraga kiro gutira andu mundu akinyaga na riu naguo mwena ine yigie mahoya ni ngoretwo bado ngirumirira mahoya maria makoretwo tugitongorio ni apostle William ona ndugata cia ngai iria ciothe ngai ana kirathaini wakwa na aria manyamurira Bishop Obonyo a Dr. Bishop Kamau na Bishop Muratia nige makejera leu ni uhujetie ni ukinyete kwa murwa mutungatiri koguo tiretwa ndacaririe kana ngiwe ndakinya gwitwa reverend asa ni wega ukona andu marona kiria witeirwo na kwina ngai matwini thank you thank you so much Reverend Ann Waboi wa kama gashotia gatha muno matitoya wita kwa Waboi namukera mwana maroka memoro Amen, amen. Reverend Ann wa Kamau Rwepo jeraga Jehova ni wega. Ni gucokereria o riu nigetha ndimurie kiria giatumire akorwo akiuga uguo. Karibu sana Reverend Ann wa Kamau. Ni waina rwimbo. Rwimbo ruru ukuruina wa ma thibitari. Ni guikara ihinda inene muno. Ni guikara ihinda inene muno. Ni tondu ungigitara kuma itana na rwimbo rukauma 1998 ri. Wow. Ndide dwakiona tondu hakire na morito mehau ma ona bauma wodi na ni wahona ri na njire muthikiriria ati ngai angikuhonia nducoka guthie kliniki ni tondu ahonia ahonirie viu ndwacokire guthia ndwacokire ndahona ndainuka ndunywa ndawa ati riu asadie ndanywa ndawa cia blood pressure kuma hindi iyo ni tondu ni wega na njiraga andu ni wega kumenya na gwitikia ati ngai ndari itheru auga ni agukuhonia na no aragithia gikaga na akahingia maundu maria anjirie ndi hau wodi koguo ndangiuga coke ericukwo utura mandiko makiugaga thiini wa ndari ati we ti ta mundu wa thi kana muru wa adamu atuika no akihenanie wenda henanagia na ndagakihenania na ndagarurukaga na koguo ndoire ndio muhonu kumoro hindiyo na ngahona andu arioo ingi hindi ngijiriga guthie ngirwo ni madagitari 2018 ati ndina arthritis na ihurite mahindi na ngira ndagitari ucio ndiri ona kanini ngikararania noguo tondu ni kuri undu wa kugia na witikio ngai ni aheire witikio na no njuge gwitikia na mahoya ni gutwaraga mundu andu anene na ndacoka guthie guthimwo thutha wa mieri iri arthritis iyo ndionekire ona gatata ni tondu kwina ngai koguo ngai ni ahonanagia ndi muira wa uguo tondu ni anakihonia noguo ti kuga ndianakorwo ati ni ndarwara hau homa ta wendi okurai na uhoro wa corona ri hari undu umwe ndiretikagia ati corona ni ritwa no ni kuri ritwa ringi rinene muno rikirite maritwa macio mothe maretwo on marari maingi pandemic covid 19 corona riu ngauga maya mothe no maritwa hari na ritwa rinene rikirite ritwa ri maundu maria ngai akuheire haria ukihona riu ningi rwimbo ukiina ni ahonia ni acoka ahe rwimbo undu ucio augite ati ni uri koragwo gwitunga nyimbo no ti cia guthie ugicaragia na na so na ki ni undu wari twari a ngai riu ndagitunga rwimbo ruru rwa mbere ri ngawira Jehova ni wega tire Jehova ni wega maundu ini magikondira rwaraga tondu akimenyithia thini wa Johana 11 ati we mwenye we akiaria na mugambo kuri arutwo akimera Lazaro ni mukomu ni akuite no ndwari iyo yake ti yagikuo na ndwaigua ni mukuo biu ti ya kugocithia Mwathani ngikiona nie ino ndarwarite ri na ndiagikuire ri na kuu ni kuo weru ndonera
muthuri nikuo ndonera ndagira ciana nikuo ndagira maundu macio ndina muri nikuo ndarwarira nikuo ndenda gukua tondu ni ndakirigicio nginya na kanyamukara kangiri nigetha riu ni ngitwe ngurwo ri na ni ndakora ni miruke ndirekirwo ni ndakora nyuma thini wa kwirigwo koma ri ithe ti kunene ndwari yo yakwa nduma yage kwe ni akugocithia mwathani tondu riu kugera ndwari ni yo ni ndu aingi muno mana honoka amen ona ndakiuma Garissa ndatwaumire Garissa mwaka wa 1991 mirogo kenda nemwe tugiuka guku Kiambu tugacenjia wira tuka transfer twa kiruta na thirikari yo ithue ri thuru wakwa giuka Nairobi na nie ngiuka Kiambu kwa wat na marwa marada ndeirwo kuma kanitha wa PC ngikima twara PC kangoya no na kwetwo ni ngai warite oro wa kuhunja nie ndioririo kana we muturaine handu nie ngianja kwikirwo program na ngithio na mbere na gutungata na ngithi na mbere ndungatite nginya rwa ikinya kwa murwo 2010 niguo ndamuriro no mbere yo ri nie ngai nia ndamuririkanagia ni wanjirie ni ngathi mabururi ma jandi ndirathi ha wa ni ngoda benyo ya wathire tondu ucio ni undu ngiakwirire ucio ni undu ngiakirire wega kuga maundu mau mothe ni ahingite riu ndakimura mwathani kuri itahunjitie guku Kenya ri riu no githumo to ni thiete guku Kenya githumo na Kakamega inoguo itaidagi na kisi na ugoci gitio nguma na gwikirwo na riricio the chokerere mwathani tondu kuria guothe ndanetwo ni wega kuga aria mana jita majita kuhunja riu ndikihunjirio ine ngathie ngakeina na ngakiruta wiira ni wega mundu kumenya mwena muria muno wina urito niguo na nyimbo ciakwa kenjugu ũguo ndiga kũndikirika hĩtũkĩrĩre nyimbo no ndũ nĩ ikoretwo ngai ahete icio na akĩhoro ingĩ mũthuri abutwo mwaka wa ngiri igĩrĩ nĩ ũcoka abutwo na agũikara mũno mĩaka ikũmi atumia mũtiũmĩrĩrie mũthenya to wa atumia mweterere ngai hau tiga kũhiũha haleluya tondũ atumia nĩ ũkoretwo na ndereti ĩyo mũno nĩguo tondũ mũthuri mabutwo wĩra na atũrĩa kũheaga irio rĩu ningĩ ũkona Nekoriga na kiria wonete. Ya. Kiria wonete. Kiria wonete ri. Tamaririo muthi ari muthenya watumia. Tondu muthuri aikoti tigogethaya gagikara uguo. Tigothaya. Na tondu riu ni mundu urakirona kiyo na ni mundu ugituirwa arutaga wira ri na thiaga wira ri. Riu ndungigituika ni mugutigana ni tondu ni akivutwo wira. Na riu nie no njugi ati undu wothe wanoka gwakwa. Na ni ukagwa undu munene na undu muritu na bara nene. Ono na ndiguga ndiri ho hari onayo no ti yakwa na ithe wato ni. Sitiagaga gwakwa ni kuonoka honokete na ugakurwo. Sitiagaga ni wega kwira uria uthikiriirie muhonoku na ni ahingite na ni ahoete thiku 21 na ndarona undu kihanika. Riu bara ici ikoragwo ciriirio cia mugendi acio itumagwo umia isoka isoka guku siago tumoruga me wega na njuge guthutwo ri kwendaga tu ugie na kuhana ta murimi to murimi ahandaga mbegu na handa mbegu ni atagirira na no nginya umirimire no nginya umithikirire nginya gagituika ni yakinyanira to ndaugire hinde wengi uhoro wa mutumia ijo hau ni tugukinya Kenya mbegu rikirie uhoro ucio ngi no uhoro ucio ngi ni atiriri ni ndiroria mwathani to ni wanjirire uhoro wengi gugathie jari kai ngagithie ri na nidetirwo rimwe Bishop Obonyo akiheo chance ya guthie US na agituhe na ithwe kanya kau akinjira tuguthie ni andu angi mugwanja no nie twathi haria aria detete nio mahairwo visa nie ngiimo na nio ametete ndukata ngai nie ndaimwo na iguo uguo mbere ya aria maiko mathikiriirie Dereri acio twari nao andu ta Dr. Gisande na andu ta Kahura to na twari nao rita ria mbere na andu ta Ani wagitau nituthie tucokeri ngaigatho hari hakwa mukawa hari ha American Embassy ya uguo ngithie ngituria andu hau ngihoya mutumia twari ndugu muno wahurukire ta gogathoni ni joni umwita wi wa Kiambu wa Mwangasa me na Dr. Gisande ndika majo ngia mam riu uko hana ati atuikite ithwe ni tuguthie we otigwo twari na my sister ndugata ya ngai akinjira we ndungithie conference tondu thia conference we uthia kuhu tondu niguo ngai akwirite we ndia koni uriganirwo ririkane we nduthia conference uthia kuhunja na nitaimirwo visa ya mbere no riria riothe ndona ndegere iguru na ni njugaga uguo ngariria ndege ngamira tondu ti ngombe cie thiini na ti mburi nie ni njui no ngakuo ni ndege na wira wa maria ndaingirie nie ndiakorire mburi kana ngombe na ngai ni ahingirie undu ucio gucoka kuheo rita ria gatano wewe imetwo visa tareke ngwire visa no ukaheo ako ni ngai wakwirire visa no ukaheo na marakwira atia marakumira ki
dadi ederero atedire na keria na tai sisi kiani maudo mare ma de johani ya noro wa guthie na gucoka na muthungu rita ria muico rita ria kuimwa ria muico ajiriri atiriri ni di qualify ite kugo dire na maudo mare makinyaniru ma gutuma ngoro no thie US ngimwira anjire gitumi na agetheka aicho akirigithia karamuthi na akihera ni ngiruga mo hau na ni ngitheka ngira ngoma ni wahenania tondu ngai ura wanjiriri o ni akahingia na we ngoma ni ugaconoka tondu ndirica ini no noho ngaherwo na ngikeinuka na tondu onetio na ngerwo ni andu aingi muno ria ni maunie visa heto na ngaririo kiugo ni ndugata ya ngai mam wa irimu na nga ni ndakoretwo hindi yo ngithiete UK ni ndathiete UK maita mathatu ruko kuria ndahuranaga nakuo ni US deraga ngai mwathani ona guku no kumwe gwathina no nginya ngathie to ni kuo ngoma na re thi na biu ndura gwathire ndani ndathire thukuru ithie guthoma theology hanini kundu gwetagwo Spirit of Faith Bible School na ndugata ya ngai pastor John Bresset twari nake kuo na ni akurikano na ngiruta beira nie ngirwo ni mwathani ndo ngai ni aragia mutumia muthungu cio ndimukire na ture ya matumbi na hinde yo kuona igana ria 50 ni mbeca nyingi muno hinde yo na ngikigura na ngikirehe ndamurehere augire atiriri to ni kuri hinya cugo ini cia kanwa ani ndakura ndona wendo hana andu aria ngi a Africa Africa meda guteithio no we ni ona ni wina keo gia kuheana na ndacoka kiheo kiria ngakuhe ni ngakwita kuria America ngimwira no uhoire muno to ni ndana imwe visa akijia wokoro wi mutumia wa witikio na ni ndi mutumia wa witikio kuguo ingigwita no devil augire na githungu no devil can deny you visa ithigo tire ngoma ingo kugiriria ndagwita magikinya kuria maikaraga Texas makinyandikira marua nie ngidie bia kimeto visa ni athungu kuguo no athungu makahe na ni athungu makanjita kuguo ria guthie ria mbere ni athungu majitire nigetho na ngoma aconorithia ara maugaga no kwarathi hari akaremwo ni ku express tondu amenyerete kuhunjia na gikuyu tondu ngai ni agoka kurutire beira be uthikiriirie kuguo ra kwahanire ndathie ndathire ndicoire mugwanja oya passport yakwa amirora augire atiriri hi we uroneka we mudu wa guthie ya waodi travela kuguo we mudu wa guthie thio o ucio banyimite o hau ndaimeirwo kuguo hari a waconoreirwo muthikiri yake goso FM no ho ukambararirio o hau hau waconoreirwo njukire gukwira we irainio uyu no ho ukambararirio wow thank you dona tutire na mathama ingi ni ta ingatina na ndaika 23 nigo ndokoro kiaririria mudu uraigua ni aturite handu hamwe hinda inene muno makiria ni ahatiririki te ino wako ni horo ucio wa visa wako ni muthuri kwaga wira family yao ni gite na no horo ucio muno tamaririo mahiki mangiumiria mundu uturite murwaru na ni arona tanga ya mutiganiri ungimwiki gukiriko bere ni gugutumira kiugo kia ngai hari uri we murwaru theini wa thaburi igana ria mugwanja na mwari wa 20 madiko macio maugaga ni undu uria manya marikite kiugo kia ngai nikio giatumirwo na gikimanya marura na wewe na mirigo iri otitikite theini wa marwa ma mbere ma Peturu ithano mwari wa mugwanja yugaga na tumurekererie mirigo yitu maundu maitu mothe maria maturituhagira ni tondu we niwe urumbuyanagia namo na tondu kiugo mutumia ri ni kiugaga wega ungikiandika giikurukite ati mutumia andika wiikurukitie ni mundu ikurukia my sister ni ndu wa matha nikio ndatengatengeria we urekereria we utititikanitie na we wiikarite urigicirio na we uraigua ta wohetwo kihoge aguthiururuka handu hamwe muthenya wa umuthi turia ndungata ya ngai wa mbui atwirire ati kiria kirakumeretie ni nginya gigutahike twagutangathira riu turikaniire nake ndungata ya ngai na aria othe makoragwo guku kigoco ti kiria kikumeretie riu gigutahike ngai aroyonania ni tondu we ni ngai reke tuge uhoro wa mutumia ritwa mutumia ni kuga atiriri ni mundu uria tuwi mundu uria tuwi ungika maundu igana kwa igana angienda na ni theini wa Filipi a Filipi nyamuhari wa 13 tondu yuga no hote gwika maundu mothe ndoka gukwira no uhote tondu angikoniye ndahotire miaka iyo 10 muthuri ari nyumba
ona bauma wodi na no tuthiete na mbere na ni ndungataga ni gucoka heo kanyaga kuga ndungataga ku kana njugere wa haleluya edo ndake katigage katikare gone matato studio de studio de kere ithero na gayusi okinya ne iria na kanginya ne iria na kerutira beira na karugama thutha baki go giake ri ni wega gukwira ni we undwita mutungata na ndungata kanitha wetagwo family hope kuhe mwere wa kristo kiregeriro we wagite kiregeriro nikyo kanitha wetagwo family hope to biai na kiregeriro ni kwakinya ni ngokua ni kwakinya kiregeriro kya muthuri kiregeriro gya ciana wira wakwa ni kuhe andu a ngai kiregeriro niguo njitirwo we withi muno na ni undu wa undu cio no gwikora kundu kungibithi kanitha wetagwo family hope ukoragwo kiabu haria ukia batandu hetagwo chita he petrol station yetagwo abadant ogekinyo hau vetro ineri kurigania na feto na thutha wayo ri niho kiba ugitukire ri kanitha we hau na nituthomaga okimyo kiume na itukona mahoya marucine kuma dinasara nginya thae mwena nuthu ungiuka ni ugutukora ku nginya nie tuturiirie ngai ndu na nikurito aria tutungataga nao metagwo ndungata ya ngai wa Jackson wa Weru ndungata ya ngai Peter Mwaura ndungata cia ngai acio athiururuka wa ngotho wa thiururuka thomaga gwito ritwara Jehova rirogocwo na andu ta Jennifer gikundi giothe kia praise tondu guku ni gwake goco ni ndamageithia na muthuri wakwa na ciana na partner othera mana partner na ithwe na nureke ndigatige itora ria jikajikara mugumo na kuri andu mathikirie turai na ohoai na kwoguo ri ndamugeithia muno thank you ni ndirakena ni uguo turaikarania mugumo na ria tugwatanagira nao na duo the member of the kanitha wa family hope na prayer movement ne mojagirio muthi ni undu ndi utungata ini ngai aro murathi mana mwike wega amen thank you so much ni talking na rata kwa bururi wa nja gutingiaga na imegutona facebook amen makiria ni tondu wa gukorwo na mwenawe na kwa mathano matuhatika no no wega ni twaigwa na twakorwo tu encouraged ati ona kungikorwo kuhana atia ona ungikorwo wi hari athi muno iraga Jehova ni wega tondu maundu mamwe ni mokaga ni getha magocithie ngai ni cokeria ngatho muno makiria ona ni tondu wa gutumiriria no twena namba yaku ya thimu tondu wa mundu ungienda kwaraniria nawe na ukimumiririe ni njui ndungimwagira kiugo angiumiriria leo namba cia kwa cia thimu ni 0722 605 208 na ni gucokera 0722 605 208 na ni wega kuga ngai arokurathima ngai arokwika wega ngai arokuninira kiha arotuma uthio wake ukwarirwa turagwo ni ndungata ngai wa mbui wa Jehia na arathime kigoco kuma director na aria othe marutaga guku a mithemba yothe ni tondu ngai ni mwega na nyimbo iria ciothe ndainite totoro uri ngai arocithikuria tondu ni araheire nginya ingi njeru amen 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 thank you so much ne kaya twitikire no turiria na ihinda riega nderwo ngure we wi thahabu ya gatene amen nora njitikiria tu uria uranagirira uhoro turari naguo wa leadership turai kosi nayo ri he woranagirira tha igiri tutio yaine uyaranagirira wega ma ngai amurathime na mwike wega ona andu tata vida James wa mono mageithie ya thank you muno ya no kurathima muno na gwike maundu mega.